Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcakandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa. Ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme, wĩtĩkĩre kũnyamũra, wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe, na wĩtĩkĩre kũhotana. Ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani, na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu, ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we.
gutire ngai ungi ngugoca tiga we ngai we ngai tuthererie kigongona giki gĩa Theophilus TV murata wa ngai to nĩ gĩaku niwe twamũrĩire kigongona gĩkĩ tuthererie kigongona gĩa Theophilus Church tondũ nĩ gĩaku niwe twamũrĩire kigongona gĩa Theophilus Church gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku tũgũtongorio nĩ ũtheru waku ngai tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku tondũ we nĩwe ngai witũ wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga na wĩ ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu thugundo ciothe iria irathogorderwo mĩkawa-inĩ mĩcemanio-inĩ magomano-inĩ ma njĩra cai ũranyuo maĩ maranyuo rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus ndetia kwaga kũiganĩra kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa nĩ thengiũ ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku nĩ thengiũ ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu rĩtwa rĩa ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno wĩ ngai hamwe na ithuĩ na wĩ ngai hinya witũ nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete ndũmahithĩte ndundu ndũmahithĩte ndundu ndũtũhithĩte ndundu ĩno nĩ ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩno nĩ anointing yaku ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici na matirĩrotaga makariganĩrwo ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe wĩ ngai ũtacenjagia na wĩ ngai ũtagarũrũkaga na wĩ ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka no we tondũ nĩ ũmatũmĩte ngai nĩ magwathĩkĩire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ thengiũ ngai gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ aya mataraigua ruo nĩ ũndũ aya mataramaka na matarainaina tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria nĩ ũmatũmĩire roho mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere nĩ ndagũtĩĩa we ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa we ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku
Jehova reithia ngoro citũ na meciria maitũ ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩreithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩi. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuokwo kana mataũkwo, ndũkareke marũthĩrĩria mone, ndũkareke maigua mataũkwo, ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio ũtukũ wa ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao.
aria metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengiũ gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matua rumeki. Jeremia aratwĩrire arũme matibatiĩ kwĩnyita njohero taka megũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ngaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki,
maririkanie we niwe mwene hinya, maririkanie we niwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no yo ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no yo ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no yo ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumiranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ, Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku, ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai witu. Ritwa ria Jesu witu rirogocwo muno. Ndarahurwo ni thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na hinya wa Ngai na wihokeku wa Ngai. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini. Nyitanire nie nawe wira uyu tuhetwo ni Mwathani na wira uyu tuhetwo ni Ngai nigetha twihokeke guturania na Jesu witu miaka itari muthia guku muhuro wa riua ona riria tukoima guku muhuro wa riua. O hari uri uigue wiganire, o hari uri wihoke Ngai na witigire Ngai, na ndiretikia Ngai ni egwika maundu manene motugi wake thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha na Ngai witu ni ari hinya munene iguru ria maundu mothe. Rekei tuhoe tutherie giikaro nigetha tuthie na mbere no rutani ria Ngai witu atuhaririirie rucini ruru. No karamu gaku kuoya na ibuku riaku na uhe matu maku nigetha tutwarane hamwe tukiandikaga tugithomaga, no ti tukiaragia ni tugithomaga tukiandikaga. Rekei tuhoe. Nĩ thengio muthamaki munene wa nene. Nĩ thengio we Ngai uria wi iguru muno, we uikaraga iguru ria gatatu, we uikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Nĩ thengio we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndacokia ngatho nĩ kũnjĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya kĩgongona gĩaku, ona itarĩ mwagĩrĩru mbere ya igũrũ rĩerũ. Wanjĩtĩkĩria tu kwarahũka na wanjĩtĩkĩria tu kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no getha njuge wĩ Ngai. Rũcinĩ rũrũ ndoiga wĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũgitĩrĩte ũtukũ ũcio ũrĩkĩtie gũthira, Ngai ũgitĩrĩte kĩgongona gĩake, Ngai ũgitĩrĩte athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ. Maandĩko matwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi no ta kũmwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, tondũ tangĩnjiguĩrĩra tha gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna hinya wa kũnjiguĩrĩra tha tiga we. Ndagũthaitha ũhotanĩre, tondũ tangĩhotanĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndũĩrĩra na ahotanĩre. We nowe wiki Ngai. Ndagũthaitha ũnjiguĩrĩre tha, tondũ tha ciaku nocio njigũ mũtharaba-inĩ. Ndakũhoya ũthikĩrĩrie ihoya rĩakwa ngĩkũhoya, na kĩrĩa ngũkũhoya ũhe. Nĩ tondũ kũrĩa tũrĩ mũhuro wa riũa nĩ kũiyũrĩtwo nĩ maũndũ matiganĩte matagũtĩithagia na matakũgocithagia. No nĩ ngũgũtĩĩa tondũ twĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩ ũmbi waku, nĩ kũmba wombire thĩ, nĩ kuuga woigire nĩ kũgĩa kĩna na gũkĩgĩa. Ũguo nĩ ũĩ kĩhumo gĩa thĩ, nĩ ũĩ wega wa thĩ, nĩ ũĩ ũũru wa thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Na tondũ nĩwe wanjigire gũkũ mũhuro wa riũa, Ngai he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku mĩarĩrie-inĩ ona mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ, nigetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, ona thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, ona thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ũtakũgocithagia na ũtagũtĩithagia. Na tondũ nĩguo wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ, thambia na ũtherie Ngai. Hotanĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
aria Ngai kigongona kia muthurite no kamura mahinda mama marigiririo. Wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra tu gũtũhotanĩra. Ĩtĩkĩra tu gũtũgitĩra na gũtũmenyerera. Tũtigithũkanie na ikuũ ciothe cia Saitani na ikuũ iria iharagĩrĩrio nĩ mũndũ. Tũtigithũkanie Mwathani, twetie security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ĩrĩa ĩtatoragio nĩ security ya mũhuro wa riũa. Twetie security ya matu-inĩ tũrangĩre nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku. Ndagũthaitha we Ngai wa igũrũ wĩtĩkĩre gũtũrangĩra arĩ we, wĩtĩkĩre gũtũmenyerera arĩ we, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte ikuũ nyingĩ, ĩiyũrĩte nduma nyingĩ, ĩiyũrĩte ũrũrũ mũnene wa kũũraga. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũiguĩrĩre tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we, ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ona kĩgongona gĩkĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ gĩkũinamĩrĩra tiga we. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo tene na tene. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Thĩ ĩno yothe gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtiĩkaga maũndũ ma gũgũteithia na ma gũkũgocithia, no nĩ tũtuĩte matua ma kwanagĩrĩra na kuuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũhoya. We nĩwe tũgũtũũra tũhoete, we nĩwe tũgũtũũra tũthaithĩte, we nĩwe tũgũtũũra twambararĩtie na tũkoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru, wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ. Ngai cia mĩhianano ti Ngai, Ngai iria citaga thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ti Ngai, Ngai iria ciũraganaga nĩgetha ciathane ti Ngai. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe mũnene wa nene, mwene ũhoti na mwene hinya. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũũro witũ wĩ moko-inĩ maku, mũikarĩre witũ wĩ moko-inĩ maku. Jehova, twarana hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku, na tondũ twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, Ngai tũigue tũgĩgũthaitha, Ngai tũigue tũgĩgũkaĩra, Ngai tũigue na wĩke maũndũ manene ũtũũro-inĩ witũ. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre biacara citũ, tũtigithũkanie na mathirĩ mothe Mwathani, tũtirĩhĩre mathirĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Honia mĩĩrĩ ĩno itũ Jehova, honia mĩĩrĩ ĩno itũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonerie atumia aitũ, tũhonerie athuri aitũ, tũhonerie ciana citũ. We wĩ Ngai ũgũtũhonia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Turute ironda-inĩ ici cia mũthiro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩ Ngai ingĩ tũkũhoya iria itũmaga ironda irwarwo. Tũtikũhoya Ngai icio, tũtikũinamĩrĩra Ngai icio. Ngai ici itũmaga ironda cioneke, ironda ciĩ thithi na ciĩ magigi, mĩrimũ ĩ thithi na ĩ magigi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũtigithũkanie na waganu, tũtigithũkanie na kuna maathani maku 10. Tũgũtũũgĩrie mũno na tũkwambararie mũno, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ndanaingĩra na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV moko-inĩ maku, ndanaingĩra na kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, ndanaingĩra na mũthenya ũyũ twamũrĩte wĩ wa Monthly Prayers moko-inĩ maku, ndanaingĩra na ũtungata tũratungata moko-inĩ maku. Twehererie roho wa ũgũta, twehererie mbara ciothe nĩgetha tũhote gũgũtungata tũtarĩ na ũhinga ngoro na tũtarĩ na meciria mathũku. Igongona ici ciothe ci moko-inĩ maku Jehova,
aria magariuranaga na wira waku gariurana nao ni ui ngoro citu uria itariĩ ni ui meciria maitu uria matariĩ Ngai tuhotanire ndaria kirathimo iguru ria wira we waku kiumbe itikira gutuiguirira tha Ngai wa iguru itikira gutunyita guoko Ngai itikira gutureithia itikira gutumenyerera thiini wa ritwa ria Jesu mugambo uria tukwariria kigongona-ini giki reke uiguike thi yothe to nginya uiguo ni Akalidei to nginya uiguo ni Afilisti aria mekuigua ni aria wathanite maigue ni aria uthurite no kamura maigue ni tondu witagwo Ngai ndeiga hariwe Mwathani ngikwira ni thengio ni thengio ni thengio ni thengio Ngai ni thengio ni thengio ni thengio Mwathani ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo aria na ngoro citu na meciria maitu tuture tugwitigirite na tukwendete na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai thi Ngai murio na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Hallelujah. Ni wega ni tondu wa Ngai gutuhe mweke mwega wa kwaria kiugo giake ni guthurwo muthuritwo na mukamurwo ni Ngai ni gutuwo mutuitwo aruti wira hamwe na Kristo ni gutwarana muthuritwo mutwarane na Ngai ni kureithio Ngai witu ehariirie kumureithia areithie ngoro citu na meciria maitu ona areithie nginya mirina witu Jehova ni aritha na aria mari ake Ngai witu ni aritha na aria mari ake utorania wa thino nduratorio ni mundu wina mwiri na thakame gutorania thino gutorania gwa thino kuratorio ni thakame ya gaturume uratoranirio ni thakame ya gaturume we nawe gutorania na undu wa uira wa kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Promo-ini yo ni hari atumia atatu ndona ndaririkana atumia acio ni wira wa nguo marutaga wa kuhurira andu nguo na ni mokire na makinjira ni monete Ngai wira-ini ucio no ni mathamire Kawangware no mwe wa Njathaini makigura proti na magia kana tugicihoera Ngai ni egutwika Ngai mikira-ini yaku ya maundu wetikiria atwike Ngai na ni ukugia na wira wa gutoria Saitani ni ukugia na wira wa gutoria Damathia tondu tugutoria na wira wa tunua twitu ni kugia na wira wa gutoria Saitani ni ukugia na wira wa gutoria Saitani ndirerire mundu ungi ndukahoe thu ciaku ikue ndukana mahoere makue Ngai ni amaire matuko maingi merorere hinya na uira wa Ngai ukiuma kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Merorere uria mathinikanirie uria metaga muthini uria metaga mugiiki ena uira wa Ngai uheanaga ena uira wa Ngai wa bararanagia
ena uira wa Ngai utugiragia andu aria mari ake aria mambiriirie kugia na micemanio ya mathiko meciritie ni wakua ni uri rwarite merorere mone wina hinya urugamite king'ang'a-ini ukiuga Jesu ni ahonanagia ukihotana na wira wa kanua gaku ni ukuhotana na wira waku ti kuigua turiguaga mawira na andu riu ni tume telefoni ya kuigua mawira na andu riu ni ithuĩ tukuruta mawira moria Ngai ekite Ngai witu arondeithia na guteithia we niwe wikirwo niwe kuruta wira wati Jesu ni ahonanagia wati Jesu ni ahonokanagia wati Jesu ni arathimanaga ndaturute wira munene wati Jesu ni muru wa Ngai uria wi iguru muno uyu nyuroragio ni thino uyu thini wetetikagia niokire kuhurana na ndamathia na kiruta igongona agitembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiura thakame akihotana gũkũ mũhuro wa riũa gũtarĩ mũndũ ũngĩatiririe mbara ya ndamathia gũkũ mũhuro wa riũa tigo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nake Jehova agĩkena na agĩcanjamũka nĩ kuona mũriũ nĩ atoranĩtie na tigo ũguo agatoria nginya gĩkuũ na agatorania nginya kwa ngoma atoririe indo ithatu Jesu atoririe thĩ ĩno Mwathani Ngai witũ arogocwo Jesu atoririe thĩ ĩno Jesu atoririe gĩkuũ Jesu atoririe kwa ngoma Jehova Ngai ithe agĩkena aikarire gĩtĩ gĩa thamaki nĩ kũmenya na njamba Jesu njamba ĩrĩ ũrũme uyu ni Ngai uria ni ngutura ngathĩrĩirie na uria ngutura njarĩtie ũhoro wake njũĩ nĩ Ngai na ndiaragia ũhoro wa ũthamaki nĩ tondũ ndĩ mwagĩrĩru na ndiaragia ũhoro wa Ngai nĩ tondũ ndĩretha biba kũrĩ andũ ndiwaragia tondũ wĩ thĩinĩ wakwa Mwathani Ngai witũ arogocwo lekei ndĩmwĩre ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai nĩ ihinda ũrute wĩra wa kanua gaku nĩ ihinda rĩa ũrute wĩra wa kanua gaku tiga gũthikĩrĩria andũ tũgĩka nĩ njĩrĩgĩte gũkania andũ nginya makanitha-inĩ nginya makurusĩndi-inĩ ũngĩkaigua gĩtwa kurusĩndi wĩrwo atĩ thiĩ mũke muone mũndũ ũroimĩte kwa ngoma wacha upusi kwa ngoma gũtiĩtanagwo mũcemanio atĩ ũkai muone mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ tumĩte telefoni yaku ho hakiri nĩ ahunjia arĩa nene na arĩa nyinyi nĩ tumĩte telefoni ĩyo nĩ tumĩte telefoni ĩyo nĩ tumĩte telefoni ya gũtangwo kĩhonoko-inĩ no iboko tũtiĩgirie ihũrano Bwana asifiwe sana nigetha tũhote kũrũgama wega ndũbatiĩ gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ mũndũ mũgima watua gũtuĩka mũndũ rũme tuĩka mũndũ rũmeki watua gũtuĩka mũndũ wa Ngai tuĩka mũndũ wa Ngai ki na ndũgetigĩre nginya na arĩa mũceranĩirwo nao ndũgetigĩre nginya na kũrĩa ũgũranĩte kana kũrĩa ũgũrĩtwo rũgama wĩ mũndũ wa Ngai ũgĩe na ũira wa kanua gaku tondũ nĩ tũrutĩtwo rebo-inĩ ya kũigua ũira wa kũndũ kũngĩ we nĩwe Ngai egwĩkĩra Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na gũtirĩ ũndũ waku ũgũthata gũtirĩ ũndũ waku kũrũgama na nĩ ndacuire andũ a njatha-inĩ ngĩmera igongona rĩothe ũrutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Saitani ndekũrĩagĩra kĩene ona we ihoya wanahoera na ihoya wanahoera kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai Saitani ndekũrĩagĩra kĩene ciringi wothe wanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩnene kana ĩnyinyi
wina wendo kana utari na wendo, as long as ni ingirire kigongona-ini kia Ngai, Saitani ndekumiagira kiene. Tondu Saitani arahukite agire utungata uria utungatite kiene. Saitani arenda kwagira uhonokio waku kiene. Nikio matuhuhu maingihite na miena yothe na yumaga ruhuho, na ndukana makio ni matuhuhu. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ngai witu aroguteithia, Ngai witu arokurwirira. Gatagati-ini ka nyumba ya thoguo, gatagati-ini ka nyumba ya nyukwa, rugama ta Gideoni, wohorithia aria mohetwo, no monie kwi Ngai wikaga maundu, na wina uira wa Ngai uyu. Kibu kiombitwo ni Ngai. Kibu kiombitwo ni Ngai. Ni Ngai waigite ni kugi. Ona ni mundu wagituire ritwa. Marangi ma kibu ngiurio kuria moimaga ndungiuga, na ni kanyamu kaigana ugu. Na ndi ndona scientist aria thomu muno na aria moi kugarura riua na riera makiuga rangi wa kibu magaku. Kibu matuiragia uhoro wa maundu maria matari kiene. Tandwiririai rangi wa kibu koragwo igitwo thito iriku. Mwathani Ngai witu arogocwo. Uyu ni Ngai mwene thi na nowe mwene iguru. Uyu niwe Ngai mwene ngoro iyo yaku, na niwe Ngai mwene meciria macio maku. Menyerera kanua gaku, menyerera matua mari ugutua, tua matua uteithie Ngai, tua matua ugocithie Ngai, tua matua wambararithie Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Nigenetio ni Ngai muno ni tondu wa andu aria mari mabũrũri ma nanja na aria mari thiini wa bũrũri wa Kenya. Kiumia giki mihoire andu mari mabũrũri ma nanja, twambanĩrĩirie nao ngihoera nyumba ciao. Nyumba ithatu ni hoeire bũrũri wa Amerika, na ndirarĩkagie moira kuhoera utuku. Bwana asifiwe sana. Ukaigua mundu ucio na uira wake, ti uira wa andu, uira wake. Ni Bishop ndiecirĩtie Ngai no anginyie haha, ndiecirĩtie no ngorwo na nyumba yakwa. Kiumia giki ndakwĩra no mothe ni Wednesday hoire nyumba ithatu. Uguo nĩ ndĩretĩkia mweri ũyũ ũgĩthira kũrĩ na ũndũ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie. Ruta ũira waku. Last week yothe ndatũraga Juja ĩno kũhoera mĩciĩ ya andũ makĩte me bũrũri-inĩ wa Kenya, makĩte me mabũrũri-inĩ ma nanja, na ndiamũraga ciothe. Ndũgecirie atĩ gũka hau ũrĩgarĩgĩte na mbeca ciaku atĩ ngwamũrĩre nyũmba. Ti kũhakagwo nĩgetha njitĩrĩrie nyũmba yaku maguta. Have that in mind. No nginya tũkorwo twĩ harĩa tũrutanĩtie, twĩ harĩa tũgeranĩtie, na igũrũ nĩ rĩathana. Bwana asifiwe sana. He harĩa tũrutanĩtie nĩ ngũĩ, nĩ ũnjũĩ. Na tareke ngwĩre conversation cia andũ othe arĩa twaragia nao nditeaga. Uguo nĩ ndoraga twarĩtie nawe ihinda rĩa mĩaka igana, ngamenya we wĩũ, na Ngai akangũrĩria we wĩũ, nĩgetha ngĩkũrathima ngakũrathima ngenete. Na rĩmwe nĩ ndĩka ũndũ ndĩmũbawatĩre message iria wanyandĩkĩire ya mbere. Bwana asifiwe sana. Nditeaga record. Tondu ndirenda kũgĩa na ũira wa andũ aya. Rũgendo rũrũ tũthiĩte na andũ aya mĩaka ĩrĩ mĩaka ĩtatũ, Ngai nĩ ũmarathimĩte. Andũ aya mena ũira wa kĩgongona gĩkĩ. Andũ aya mena ũira wa kiugo kĩrĩa twaragia kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Mũndũ ũyũ nĩ harĩ ũndũ angĩrũgama tetere kĩgongona kĩa Ngai. Na tondu kĩgongona kĩa Ngai maandĩko maratwĩrire mũthenya wa ira nĩ gĩkwaria. Na kĩaria nĩ kũrĩ andũ gĩkwarĩrĩria na kũrĩ andũ gĩgũtua. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩ agũteithie. Ũhonokio waku rĩ tarĩ wa gũthimwo na ratiri.
Wĩtĩkio waku rĩ tarĩ wa kamunyore. Bwana asifiwe sana. Ati mũndũ abatara gũkũhinya ũguo agakũroria ũrĩa arenda agakũroria. Akwa nĩ tũthithererwo agakũhinya agakũroria. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenyo nĩ andũ othe nĩguo Paulo arerire kanitha wa Filipi. Tondũ kanitha wa Filipi kwĩ hĩndĩ wainainire miugĩte yothe. Thara rĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ icio. Bwana asifiwe sana. Arũgama akambarĩria kanitha guoko. O guoko tu. Maandĩko moigaga kanitha ũcio kaiyũrwo nĩ presence ya Ngai. Kanitha ũcio kambĩrĩria upya, revival ĩkambĩrĩria hau. Gũtirĩ makanitha mothe arutwo maingĩrire kwagire gũcenjia. Tondũ marĩ na ũira wa tũnua twao. Marĩ na ũira mahotanagĩrwo naguo. Bwana asifiwe sana. Na tareke ngwĩre ũira wa Paulo okorwo ndũrĩ wamenya aũrutĩte akanogia nginya maambasada. Aũrutĩte akanogia andũ. Ndarĩ hĩndĩ atarutaga ũira wake. Akera andũ nĩ kumagara ndoimagaraga. Ngĩthiĩ Dameski ngĩigua mũgambo ta he mũthamaki wa mũthikĩrĩrio ũguo nyitĩte ũguo gwĩtwo mũthamaki Agrippa. Thĩinĩ wa tũmwo 25 ngĩthoma rũgano rũu ruothe. Thĩinĩ wa thamaki na barũthi arĩa Paulo arutĩire ũira. Ũkaigua aracokera ũndũ ũyũ. Ndũkanogio nawe nĩ gũcokera ũndũ ũmwe wa ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũkanoge nĩ gũcokera ũndũ ũcio rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Arahũkai mũgĩe na ũira wa tũnua twanyu. Tigai kũigua nĩ ũrakĩiguire ũrĩa Ngai ekĩire ng'ania. Nĩ Ngai waku. Nĩ mũiguĩte ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Nĩ muonete ũrĩa Ngai andirikanĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai waku, nĩ Ngai wakwa. Tũtikũruta ũira wa kũigua nakũ. Rĩu we ũkũruta ũira waku. Wona wetĩkia ũkũruta ũira waku. Na mũingĩre thĩinĩ wa hema mũtegwĩtigĩra. Hema ndamwĩrire nĩ gũthoronjwo na nĩ gũthogwo. Na arĩa mekuma thĩinĩ wa hema kĩgongona kĩrorete kwaria. Ariũ na arĩa witũ kĩgongona kĩa Ngai kĩrorete kwaria. Na wona kĩaria gĩkwarĩrĩria arĩa me thĩinĩ wa hema. Woiya wakwa. Ihinda nĩ rĩgũkinya ariũ na arĩa witũ kĩgongona kĩaria. Kĩgongona kĩa Ngai kĩaria. Rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩoĩkaine matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na rĩna ũira tondũ rĩ thĩinĩ wa hema ya ũhonokio. Rĩtwa rĩaku nĩ inene tondũ nĩ rĩkũrũĩrĩrwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ rĩkũrutĩrwo ũira nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona nĩ gĩkwaria igũrũ rĩaku. Ti-itherũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ. Ona ndũkwĩrwo maũndũ manene. Ũyũ nĩ aheire ndungata ya Ngai tũmaĩ twa raithi. Tũmaĩ akĩhunjia. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarũgamire kĩgongona-inĩ mũno. Ngĩnyota mũno. Na ti kaingĩ ũngĩhota kuma kĩgongona-inĩ ũthiĩ wĩigĩrĩre tũmaĩ na hau. Ngĩona kairĩtu getagwo Karecho. Ndiũ ũrĩa geciririe. Ndiũ na kũrĩa koimire. Gakĩndehera maĩ. Ndanyuire maĩ macio ngĩigua mwĩrĩ nĩ wacenjia. Na ti mũndũ wakanete. Ti mũndũ wagatũmĩte. Gathire gakĩoya maĩ. Gakĩndehera. Tiko kagũrĩte. No nĩko gakinyirie maĩ kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio wĩkĩte mũnyinyi. Saitani ndekũwagĩra kĩene. Na nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ tondũ wa andũ arĩa moragĩtwo gĩkuũ gĩa kĩroho. Ũrĩa tũrathomire ira. Na nĩ ngorire message nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngorire message nyingĩ mũno.
ti bishop ni ndamaka muno tondu ni ndataũkwo kiria gitumaga njage kurugama wega kiugo-ini kia Ngai tondu ndaciarirwo ni aciari akuo kiroho aciari matuire marwaga athuri na atumia ndahikire kundu itendagwo mwana uyu ndatuire ritwa kwari na ngucanio yakwa na ithe maundu maingi muno nyandikirwo haha na ni thengiũ kwĩ Ngai ariũ na ithe witũ ni hinda Ngai arekereirie we urute wĩra wa kanua gaku ndũgũtungata tondu andũ nĩ maratungata na ndũgwĩka ũndũ tondu andũ nĩ maroiga ũgwĩka ũrĩa Ngai aragwatha wĩke Mwathani akũrathime muno Ngai aroreka ũgĩe na wĩra wa kanua gaku nĩ twanathikĩrĩria mawĩra ma andũ gĩa na wĩra waku ũmũthĩ nĩ twanathikĩrĩria maũndũ manene Ngai anekĩra andũ no ũmũthĩ ũyũ mũtue Ngai waku no menye nĩ Ngai waku na wĩra ũrĩa ũkũruta nĩ waku atĩ ti itherũ Ngai nĩ wĩkĩte Ngai nĩ ũhotanĩire nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya maitũ nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie nyũmba ya baba nĩ ũtũmĩte njokanĩrĩrie andũ a itũũra na nĩ marathikĩrĩria na nĩ maranjigua ũcio nĩ ũira nĩ ũtũmĩte ngĩe na handũ ha gũikara nĩ ũtũmĩte biacara yakwa ĩrũgame ũcio nĩ ũira nĩ ũtũmĩte mahĩndĩ maya makwa manyoroke hĩndĩ marahanaga ta me magonyoku nĩ ũngitĩrĩte Ngai nĩ ũhotanĩire Mwathani ũcio nĩ ũira tukiregana na premature death ariũ na ithe witũ tukiregana na spiritual death menya nĩ ũkũgĩa na ũira waku menyerera matũ maku kũigua mũgambo wa mũndũ no wathĩkĩre igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre igua mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre na andũ arĩa maiguaga Ngai by the way matirĩ guoya na maticenjagio meciria nĩ mũndũ no mũndũ wĩ matũ ma njukũ maitho ma ngũrũ maũndũ marĩa Jehova athũire atĩ nĩ maũndũ matandatũ Jehova athũire iyo na nĩ mũgwanja Bwana asifiwe sana Ngai arogũteithia maitho maku nĩ matige kuona maũndũ mene marĩa Ngai ekĩte ambĩrĩria kuona maũndũ maku marĩa Ngai agwĩkĩire nĩgetha tũhote ku move on na tũhote gũthiĩ na mbere Ngai aromũrathima marĩtwa nĩ maingĩ mũno maheanagwo taito cia bata mũno na thaka mũno iheanagwo no gũtirĩ taito na gũtirĩ rĩtwa rĩa bata rĩrĩ rĩakĩra rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki na rĩtifĩtaga ta rĩa thamaki othe nĩ mariganagĩra makuaga na makariganĩra macibu makuaga na makariganĩra aini na hunjia tukuaga na tukariganĩra no Jesu mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩake rĩtiriganagĩra ona rĩhũragwo nĩ andũ ũiru tondũ rĩtithiraga na rĩtiriganagĩra waigua andũ makĩhũra Jesu Kristo aciama iria ciũkĩrĩte Kenya cia kũhũra thamaki wa Jesu Kristo nĩ ũiru wa rĩtwa tondũ rĩake akua no rĩkariganĩra no rĩa Jesu Kristo rĩgũtũra tene na tene Bwana asifiwe sana Ngai ũyũ aromũtũria wega-inĩ wake ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na mũgĩe na ũira tũnua-inĩ twanyu twatĩ Ngai nĩ agwĩkĩire we tũtikuga Ngai nĩ ekagĩra andũ tũkuga Ngai nĩ atwĩkĩire ithuĩ Terekei ndĩmwĩre mbara ingĩ ona tũgeraga thĩinĩ wacio kũrũgama kĩgongona-inĩ kuga Jesu nĩ Mwathani nĩ hinya ũkoragwo ũheanĩirwo gĩtĩ gĩa thamaki nĩ wathani ũkoragwo ũrekereirio nĩ mũtheru wa theru no ũgitĩri mũnene mũno waraika Ngai Ngai agakũhe thayũ na agakũhe gĩkeno na nĩkĩo ndakwĩrire nĩ hokaga mũndũ mũteme nĩ kanyũi haha karwara gaka Bishop ndĩtemire na kanyũi ngĩcuhĩria mwana benjo na hĩndĩ ĩyo we mũguĩ ũtheceirwo haha ũkoimĩrana na gũkũ ũkamwĩra ũmĩrĩria Ngai witũ nĩ ahonanagia nĩ ũtugi no nene wa Ngai haleluya
litwa ria kulika huru asabio karora na hamwe kena na wira Ngai ni thengiu mwathani tondu wa revo yo wanginyi Kenya no saja muke and never argue with a fool. Ngai witu ni Ngai nuyo twitwo murori wa andu a nyumba ya Ngai nuyo twitwo supervisor wa makanitha nuyo hetwo wira wa kurora rithi na nabii Ngai arotuteithia sira witu uciragwo ni Jehova we ndungiuhota Ngai witu ni mwihokeku Ngai aromuteithia ariu na rithi witu menya uiro ria winaguo ni waku nigetha utorie ndamathia naguo na Ngai agucenjerie uira Ngai agucenjerie ciugo Ngai ongerere uira waku hinya nigetha utorie Saitani yie na hinya ta mutumia ngatha twika mutumia ngatha wira-ini wa Ngai ndugatuike wa kumbwo ni mundurume wothe wa kumbwo ni miario o yothe wa kumbwo ni matuhuhu mothe. Bwana asifiwe sana. Mutumia ngatha amenyagirira mucii wake uguo nake mutumia ngatha muhonoku amenyagaira ngoro yake ndegatuike ya kumbwo niki o kuria yoima. Ngai ni Ngai, Ngai arokuhe uhotani, Ngai uyu arogutoraniria maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ni Ngai. Twithini wa ibuku ria Jeremia 33, Jeremia 33 na turathomire kamuraini ka mugwanja na turathoma kamuraini ga kanana na turathoma kamuraini ga kenda. Ndenda tuigire kamuraini ga 10 tutegucoka na thutha. Ona ningi Jehova ekuga u kundu guku kwaragio uhoro waku ati ni kwanangiku na gugatigwo gutari mundu ona umwe ona kana nyamu o guku matura-ini ma Juda ona njira-ini cia Jerusalemu kuria gukirite ihoru na gugatigwo gutari mundu ugukugera kana ugugutura ona kana nyamu ri guku guothe ni gugacoka kuiguo. Kundu guku kuhana runguri Mwathani Ngai witu arogocwo. Kundu guku kuroneka kwanangikite, ngoro ici ironeka itiganiirio, ngoro ici ironeka cianangitwo ni Saitani, mirire noneke huritwo ni urefi na maundu matiganite. Bwana asifiwe sana. Gutari mundu ona umwe tarari uhoro waku. Uyu Ngai ni agutuma ucoke gutuika wa kuiguo. Ni njui kwanyu mucii kwi hindi wari kimene kia mundu, kwi hindi ona ungiaririo ndungiaiguirwo, kwi hindi ona ndungietirwo mucemanio-ini wa nyumba, kwi hindi ona ndungietirwo birthday ya mwana wa your brother kana wa your sister. Ona ni ndanekora hatikaini iyo ndungitwo iruga-ini ria andu akwanyu. Noguo ndiguo ndirakwira ukagerera rejection ni ginya andu aria muciranirwo nao ona kwao kwi maruga ndungikinya no karangirwo ndukaingire magongona-ini mao tiatinjiragia ndu itari ndagerera thiini wao. Bwana asifiwe sana. Ngai ni Ngai. Uhoro waku ukario na njira cia mithemba yothe, ugasabio kahurwo kanungithio kahakwo giko kahakwo mayo kahakwo gicoro. Ndukamake wewe itura ri muoyo, nie ndi itura ri muoyo. Bwana asifiwe sana. Ni njui wanarirwo
wanokĩrĩrwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wanorotwo wanahuthio wananyũrũrio wanagerera mathĩna-inĩ maingĩ arĩ kwanyu mũciĩ arĩ itũũra-inĩ arĩ kanitha-inĩ wĩcirĩtie kanitha-inĩ nĩkuo ũrorĩra ũkambĩrĩria gũteng'eranio nawe nĩ maciamani na maturecera na macaikaretarĩ tĩ nĩ ũrathũkia ciana ciene na gũciĩra Bwana asifiwe na gũkũ kwĩragwo Mwathani agocwo kwĩ hĩndĩ twahũragĩrwo kiugo kĩu tũiga Mwathani witũ arogocwo Mwathani witũ arokumio rĩu ũngĩuka Bwana asifiwe haleluya nĩ ũrathũkia kanitha we ta kwĩ hĩndĩ ndoigĩrĩirio kanitha ũmwe Mathare namba 10 no Ngai ndagire gwĩka ũrĩa endaga gwĩka ngwĩraga mĩaka ĩrĩa ngoretwo ũtungata-inĩ nĩ mĩingĩ gũkĩra ya gũciarwo na ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ na no kuongereire kũndũ kũritũ mũno na ona rĩu ndirĩ ndĩrahũmũka to Jesũ ndakĩrĩ aragĩra kanitha andũ a Ngai mũkũhũmũka Jesũ agĩra kanitha Bwana asifiwe sana wanathinĩkanio wanerwo ona ndũkanatue yua mathaini rũu nĩ ndũkananjiare niĩ wanokĩrĩrwo wanahika kũndũ kana wanahikania kũndũ kĩgongona kĩrĩa wĩ thĩinĩ waku wakĩo gĩkaregana na kĩgongona gĩaku wanakorwo wĩruo-inĩ Ngai ũyũ nĩ Ngai wanatigwo gatagatĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩkwarĩrĩria kana ona ũngĩkũhete maĩ twa kũnyua no Jehova Ngai aroiga atĩrĩrĩ gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo maruo macio mothe wanagerera thĩinĩ wamo nĩ ũgũcoka kũiguo nĩ ũgũcoka kũiguo Ngai tũma njoke kũiguo ihinda rĩngĩ Ngai atũme ũcoke kũiguo ihinda rĩngĩ Ngai atũme ũcoke kũiguo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao na ndũkanetigĩre atĩ tondũ nĩ wakũrũ nawe nĩwe mũnyinyi menya nĩwe ũhonoketio Gideoni oigire niĩ mũnyinyi nyũmba-inĩ ya baba na rĩigua thĩni mũno nyũmba-inĩ ya Manase nĩ igua thĩni mũno no nĩ tondũ ithe nĩ atukanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũhoi wa mĩhianano nĩ wa thĩna mũtheri ariũ na aarĩ ithe witũ menya nĩ ũgũcoka gũkũ guothe nĩ gũgũcoka kũiguo onawe gũkũ guothe nĩ ũgũcoka kũiguo Bwana asifiwe sana kwĩ mĩcemanio ĩngĩacemanirie ũtarĩ kwanyu no rĩu nĩwe mandĩkagĩra miniti gũtingĩtũngana ũtakinyĩte tondũ nĩ watuĩkire madam na ũrĩa ũngĩ agĩtuĩka saa no kwĩ hĩndĩ wetagwo gĩko kwĩ hĩndĩ wetagwo ciugo ciĩ magigi kwĩ hĩndĩ worotagwo kwĩ hĩndĩ ona ũngĩahĩtũkire ũguo gwa tata wanyu kũũre kĩraĩ gũtuĩke nĩ mwanake ũrĩa wa mwarĩ wa maitũ ũhĩtũkĩire haha nĩwe wĩire kĩraĩ kwĩ hĩndĩ wanona ũkĩhĩtũka ũguo hurũbaro ikaingĩrio nyũmba mathanwa makaingĩrio nyũmba tondũ warĩ kĩndũ gũtarĩ no ũhonokio wa Jesũ witũ nĩ ũkũgarũrĩte na nĩkĩo wĩna ũira wa kanua gaku nĩ ũgũcoka kũiguo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai igenyo wanaigĩrĩrwo nyingĩ mũthenya ũngĩ last week nĩ ndataraga igenyo iria ndanaigĩrĩrwo nginya gũkũ gathanjĩ ĩno na ngarora arĩa manathiĩ nginya kũruta ũira wa mũgũnda witũ kĩenda kwendio ngĩrega na igenyo iria ndaigĩrĩirwo hĩndĩ ĩyo
na hindi yo kwari kuru to ni hindi ya koigi uteragwo na riu ni koigi utaragia na koigi utaiguaga ugo gutiri undu utathiraga. Bwana asifiwe sana. Ugo kwari kururu tondu authority yari iguru. Ariu na reithe witu menya kwi hindi wanagererio mwaki-ini nigetha ugie na uira wa kanua gaku. Kwi hindi wanagererio njũĩ-ini nigetha ugie na uira wa kanua gaku. Ugage kwi Ngai uhotanagira mundu, kwi Ngai urwagirira mundu. No mundu cio ndacio maconokaga muno. Ona hari rokite kungeithia haria gathanji ndiramwira uririkane ni wathire kwandika uira wa maheni. Ugurirwo cuba 2 na nyama nuthu niguo ekiru. Ni mutongoria uria wari kuo hindi iyo akigwirwo nyama cuba 2 na nyama nuthu, akiria kihuna na waru 2 na tumarigo, agithia kiruta wira wa maheni. Bwana asifiwe sana. No Ngai agiuka na akionania uguo ndina uira wa Ngai uhaturaga andu othe me hateka-ini. Aiguaga ngoro uru muno. Ona kwi hindi ndamakorire no ria wagurite nyama ngimwira ni wagurire uyu nyama na cuba ici athiaga kwaririria na wira wa maheni. Na ndakwira o uguo anjikire mwanake wake niguo ekirwo America, arohirwo maisha, ohetwo maisha, akirutirwo ira wa maheni na akiohu. Uyu Ngai ndakomaga ari na reithe witu. Uria mukuru wa irigirathi oheirwo bururi wa nanja, tiga ni ndendaga njoherwo bururi witu tondu hinya ni ukinyaga handu ugathira. Akinjira tiga kundirikania ruo ru tondu ni ngereire mwaki-ini na ciana ciakwa. Mwiritu wakwa ndire kunyitwo ni depression bururi wa nanja, agereirio ruo-ini rwa kihiko. Mwanake wakwa ngimwira hera na umbure na tareke ngwire. Last week ni ahurire thimu ajeta mundu wa Waithira kuma twaria nawe ri na ndakwira undekere ri kwi maundu macenjetie. Mwanake wakwa ni ararengarengeirwo kioho atigiti miaka 2 riu-ini. Cira uria urathire kuratwikire angate hinya wa uira wa kanua. Bwana asifiwe sana. Ndimwira tondu ni waherire na nie ndiriho njage gukuohera, ndiriho njage kurekia kiria nyitite. Ngai arokurikanira ruciaro rwako, no ndukanagerithirie mwana wa mundu ruo-ini tondu wina hinya. Bwana asifiwe sana. Na kiosi wathire kuruta wira wa maheni ahuragwo ni ciana ciake rucini na rangi na hwaini. Haya, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni aritha. Bwana asifiwe sana. Guku guothe guku kuonekaga gwi kwanangiku, guku kuonekaga gutari kiene ni gukuiguo. Gatagati-ini ka andu othe mana tumogerwo ngero kana mana kugerithia ngero makigeria guguthinikania na gukunina, Ngai ni egutuma matigathie mbirira-ini matakwirite mundu wa nding'uri. Ni tondu wa ruciaro rwa kugererio thina-ini. Muthuri cia guthirwo rimwe ruhi ni mwana wake ngiigua kurira maithori haha ndiroreire. O riu turokire guku ndiui Ngai endaga kunduta atia, ndiui Ngai endaga kunyonia atia. Kira Ngai onokorwo ni agerithiirie ruo-ini, onokorwo ni arutire wira wale wa maheni,
Ngai ndukareke nyone ũndũ ũyũ rĩngĩ te marĩ na mũri ria kamũgũtha akagũthaitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ ruo rũnene wanaikara ũtariĩ ta wanangĩtwo kana wanangĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Wanaikara ta bũrũri mwanangĩku. No ihinda rĩa Ngai ũyũ kwĩgocithia nĩ ikinyu. Ihinda rĩa kĩgongona kwaria nĩ ikinyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrakũhe ũhoro wa mũndũ warĩ mũndũ very senior akĩenda kũngerithĩria ruo-inĩ tondũ arĩ na power and authority. Bwana asifiwe sana. Ngai nake ihinda rĩa kũigananĩria matukũ akĩnyarira rũciaro rwake. Mwanake ũrĩa warĩ mwĩhoko akĩoherwo bũrũri wa nanja. Bwana asifiwe sana. Na mabũrũri macio kĩmenya matihakanagwo. Matihana bũrũri ũcio mariganĩtio no gwitũ mahaki no marĩthira. Bwana asifiwe sana. Kwĩ Ngai ũtũmaga bũrũri ũyũ mwanangĩku ũtuĩke bũrũri kũrĩ. Nĩ ũkũgĩa na ũira wa ũtũũro wako. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga gũkũ guothe nĩ gũgacoka kũiguo. Ta thikĩrĩria ũigue laini ya 11 na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 33 na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaukĩte ngoro ũthikĩrĩrie na ona wa mũhikania na wa mũhiki. Ona mũgambo ona mĩgambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ gathai Jehova mũnene wa ita. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ugai ameni. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho nyũmba yake thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue mũraini wa 11 ũrĩa ũroiga. No thikĩrĩrie wega nĩ ngũgũcokerera rĩngĩ na rĩngĩ. Atĩ mũgambo wa gĩkeno na wa arĩa macaukĩte ngoro. Gũcauka ngoro nĩ kuuga atĩ nĩ andũ arĩa matarĩ ũru ngoro. Tau nĩ kũrĩ andũ mokaga makanjĩra tũrathire handũ hana, tũrarorwo ũru, tũrathinĩkanio na tũrarigwo atĩrĩrĩ tuoka gũkũ nĩ watwamũkĩra wega. Ndũkanamake. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũkarorwo ũru. Ndũkanamake nĩ kũrĩa wanathiĩ ũgathinĩkanio. Ndũkĩte moko-inĩ makwa. Niĩ ndigũgũthinĩkania. Ũcaũku ũyũ wa ngoro nĩ wakenirie igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Na akĩrutĩrwo ũira nĩ mũtumia wa Nebukadnezaru akĩhe mũriũ ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Atĩ nĩ kũrĩ mũndũ warindũrirwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Juda hĩndĩ ya thoguo mũthamaki Nebukadnezaru. Na nĩ mũndũ ũcaũkĩte ngoro. Nĩ mũndũ ũtarĩ ũndũ enaguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wa ngai iria i muoyo. Ndagoca Ngai mũno. Nĩ ũira wa Kalidei makiuga nĩ ũcaũkĩte ngoro. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga igongona-inĩ magathinĩkanio. Ndũgakue ngoro. Ndũgakue ngoro. Andũ arĩa tũheaga wĩra no ta arĩa wandĩkĩte kambuni-inĩ yaku. No ta arĩa wandĩkĩte gwaku mũciĩ. No wandĩkaga mũirĩtu na irio tiwe ũragũra no kona ageni macera ndarenda kũmahe. Arenda kũmanyita ũgeni. Na ti gwake, gĩthiĩ gwake. Tondũ ti mũcaũku ngoro. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ũngĩkorwo ũtarĩ mũcaũku ngoro wĩna thĩna. Wĩna thĩna.
kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩũĩ mũndũ mũcaũku ngoro na mũndũ tarĩ ngoro theru. Kĩrĩndĩ kĩnajua. Rĩu ndũkĩgeria gwĩtua mwega nĩ thĩna waku. Nĩ kũrĩ wega wa gwĩtua. Hallelujah. Am I speaking to somebody, please? Can somebody say amen? Macaũkĩte ngoro. Ona wa mũhikania na wa mũhiki. Ona migambo ya andũ arĩa moigaga atĩrĩ, ngathai Jehova mũnene wa ita. Migambo ĩno ti ya tũhũ. Ũguo tũrokĩra rũcinĩ tũkoigaga thai Ngai. Ingĩrai thĩinĩ wa hema. Harĩrĩriai ngoro cianyu na meciria manyu. Harĩrĩriai ũira wanyu. Mũrutĩre Ngai ũyũ ũira mũige nĩ mũhotani. Bwana asifiwe sana. Ti ũndũ wa tũhũ. Ti ũndũ wa tũhũ. Atigathai Jehova mũnene wa ita nĩ ũndũ nĩ mwega. Nĩ gũkorwo tha ciake itũũraga tene na tene. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Iwe nĩ ũrutaga igongona rĩa gũcokia ngatho ũtetĩtio kana ũterĩtwo. Inyuĩ andũ aingĩ, niĩ rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ nyonete andũ atano tu mathagwo nĩ Ngai. Na mathagwo he mũtumia ũmwe wandekirie mũno na nĩ erĩ. Niĩ ngaingĩra betũrũ-inĩ ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ. Ngĩthiĩ kũrora M-Pesa ndirĩ mbeca. Na ngari harĩa ndoiga Jasa. Ngĩthiĩ kũrora kandi ndirĩ. Nĩndetheke ona tiga arĩ handũ njũĩkaine tondũ nyuaga maguta handũ hamwe. Andũ acio no moige nĩ gwĩtua na nĩ moĩ nĩngĩrĩhaga. No hagĩkorwo harĩ na andũ aingĩ mũno marĩte raini andũ maramenya. Bishop abali mwathani arogocwo. Ũko tũhoere hĩndĩ ĩyo marakũhoera ndũrĩ kandi ya kũrĩha maguta na ti mbeca ũtarĩ. Ũira wa ti mbeca ũtarĩ. Rĩu ũrarigwo atĩ ndarĩkia kũmahoera ngwĩra andũ aya betũrũ atĩ mũtumia ũmwe Ngai akĩmũhũthĩra akĩnjikĩria mbeca ciganĩire exactly iria ndendaga cia maguta. Ciatigaraga gaciringi 3. No nĩ ndathekire mũno nĩ Ngai na ngĩkenio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndanona maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Na mũndũ ciaga kwĩra nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho. Nĩ igongona rĩakwa rĩa ngatho. Na nĩ ndĩmeraga nona mbeca ici waruta tarora kĩrĩa ndarĩha. Tarora ũndũ ũrĩa ndeka. Agatheka nduma kĩndũ ndatiuma ihinda-inĩ rĩu. Kwĩna igongona wanaruta rĩkaruta andũ a Ngai thoni-inĩ. Magongona maku ma ngatho nĩ mateithagia Ngai. Nĩ gwathwo wathagwo rute nĩ mũtungatĩrie kana nĩ Ngai ũgwathaga. Ũngĩathwo nĩ Ngai rĩ ũbatiĩ gwathĩka. Ũbatiĩ gwathĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Atigathai Jehova mũnene wa ita nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega. Nĩ gũkorwo tha ciake nĩ cia tene na tene. Na ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba yake thĩinĩ. Magongona ma gũcokia ngatho nĩ tũrutaga arĩ na rĩthe witũ. Magongona ma gũcokia ngatho kana no mũthũkĩtio meciria mũtige kũruta. Nĩ thĩna wako. Wĩra wa Ngai ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai we. Ndũngĩrũgamia wĩra wa Ngai. Magongona ma gũcokia ngatho. Ngai ũyũ nĩ Ngai. O nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke
na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana metũmaga wĩra-inĩ wa Ngai? Andũ aingĩ tũrutaga sadaka tondũ nĩ ĩrarutwo, tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ kĩagĩrĩire na nĩ watho, na tũtihingagia ithuothe. Ũngĩmaka mũno ingĩkwĩra andũ arĩa mehokekaga na icunjĩ cia 10 na magongona ma ngatho ũhoro-inĩ ĩno, ũngĩmaka mũno. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ wĩhokekaga na magongona ma gũcokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ wĩhokekaga na maruta marĩa Ngai witũ athanĩte thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Bũrũri ũyũ rĩ, andũ arĩa manahurunjũka rĩ, Jehova Ngai nĩ egũtũma maũcoke. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma hoi Ngai. Thaithai Ngai, hoyai Ngai, nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩũra Ngai agĩcokie, nĩgetha ona kĩrĩa gitũ kĩngĩhurunjwo nĩ Saitani Ngai agĩcokie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ona ningĩ kũiguo mũgambo wa arĩa mamũtwaragĩra magongona ma gũcokia ngatho o nyũmba ya Jehova thĩinĩ. Nĩ gũkorwo andũ a bũrũri ũyũ arĩa matahirwo nĩ ngatũma maũcoke na gũtuĩke o ta ũrĩa gwatariĩ mbere, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ, nĩ twanyitanĩra. Rĩu wĩna hinya rĩ, tiga kwĩgũtha gĩthũri, menyerera. Mĩaka to ĩragĩthiĩ, kwĩ hĩndĩ ũkĩarire uge na rĩkwa nĩ ndekire ũrĩa ndathĩtwo nĩ Ngai njĩke, na rĩkwa nĩ ndanyitĩrĩire itegũthikĩrĩria Ahumenayo na Akalidei. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ ndekire ũrĩa Ngai athanĩte njĩke, na rĩkorwo nĩ ndarutire wĩra ũrĩa Ngai aheire rĩrĩa ndarĩ na hinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndirikanaga he hĩndĩ twacereirio mũndũ ũmwe ũĩkaine mũno, twĩna mũtumia wakwa, na nĩwe watwĩtĩte, na tũkĩona tondũ nĩ okire kanitha-inĩ mũno maita maingĩ na arĩ mũthuri mũkũrũ, tũthiĩ tũmũthikĩrĩrie. Na twathi tũkĩmenya tũkahĩtũkĩra hau mũthenya mũno, na tũkĩhoera ũndũ ũcio mũno. Hau mũtungatĩri wao nake akĩhĩtũkĩra hau, agĩkĩrwo ũyũ rĩ, ũyũ nĩwe wĩtagwo Bishop Gĩthire, ũyũ nĩwe wĩtagwo Reverend Lecho. Akiuga wa ona nĩ ngũtuĩka bishop. Akĩaria mĩario mĩũru mũtungatĩri ũcio. Mũthuri ũcio akĩmũrora na akĩaria ciugo ciĩ magigi mũno. Tũtiaririe tũgĩkĩra. Mũthuri ũcio agĩtwĩra pole sana. Ndingĩenda mũigue maũndũ ta macio, no Ngai nĩareka mũmaigue, na niĩ ngũmwĩtĩte tũhoe hamwe na inyuĩ, na njuge ũrĩa Ngai ekũnjathĩte, to rĩu nĩ ngũrire ndirahota kuma gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mwaigua mĩario mĩũru, na nĩma nĩ kwarĩtio we, cio nĩ tũrĩaria tũtarĩ rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ndũkanarĩnegenere. Ũngĩtua matua ma kũruta igongona harĩ Ngai, tiga kũrĩnegenera. Rĩgũthatia maciaro maku, rĩgũthatia maciaro ma nda yaku.
nĩ kũrumithia rũciaro rwaku. Ariũ na aithe witũ, arahũkai mwende Ngai na mũgocithie Ngai na mbeca cianyu, mũgocithie Ngai na indo cianyu, tondũ ũguo noguo kiugo kĩratwatha. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tarora ciana icio ciaku, ndũkanoge nĩ kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩ tondũ wa rũciaro rũu. Ndũkanoge, ndũkanoge nĩ kũmarutĩra sacrifice, ndũkanoge nĩ kũmahoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Ndũkae kũnoga. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũnoga nĩ icunjĩ cia 10. Ndũkae kũnoga we ũraigua mũgambo wa Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ mĩhothi ya kwĩyendera. Tigana arĩa marauga itirutagwo, ona no mbeca makorwo magetha na njĩra ĩngĩ. We ruta ũteithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 12. Tũratũreka nĩ tũgũkinyia 13. Ona ningĩ Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kũndũ kũu kwanangĩkĩte gũgatigwo gũtarĩ mũndũ kana nyamũ, ona matũũra makuo mothe-rĩ nĩ gũgacoka gũtũũrwo nĩ arĩithi makĩarahagia ndũũru ciao cia mbũri kuo. Mwathani arogocwo. Nĩ waigua? Reke tũthome raini ya 13. Ona ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ o kũu matũũra-inĩ ma bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ma bũrũri ũrĩa mũgũu, ona matũũra-inĩ ma mwena wa gũthini, ona bũrũri wa Benjamin, ona kũndũ kũrĩa kũrigicĩirie Jerusalemu, ona matũũra-inĩ ma Juda-rĩ, ugai ameni, nĩkuo ndũũru cia mbũri igacoka kuonwo ikĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Harĩ mũndũ ũrĩa ũcitaraga. Makarũgama mũkĩra-inĩ wa bara. Kaĩ ũcio nake icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo. Gũkũ Gathanjĩ nĩguo rĩngĩ marĩũragia nĩ ũndũ waku. Icio ngari iria ciumanĩte thutha ũguo. Tukona ũhoro. Icio nĩ ngũnia cia mbembe ciraingĩrio rori-inĩ, ngũnia 1, 2, 3. Icio nĩ puroti cia mũndũ ũmwe, 1, 2, 3, 4. Icio nĩ mbũri. Nĩ wona ng'ondu. Nĩ wona mũthuri cena ng'ondu cigana? 1, 2, 3, 4, 5. Ona itiratarĩka. Ithenge cia Eliezeri 1, 2, ona itiratarĩka. To kĩrathimo kĩa Jehova nĩ kĩrekereirio. Icio nĩ njaũ. Iyo nĩ mĩtũngi ya iria ya bata. Bwana asifiwe sana. Atithimaga iria kilo cigana? Kilo 2,000. Ndegwa cia gũcokerithia macokio na cigana? 1, 2, 3. Hallelujah. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na tareke ngwĩre, Ngai ti mũrĩa ng'ongo. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie niĩ nĩ mũtongu. Na ndũngĩikarania na gĩtongo thĩne. Amen. Ndũngĩikarania na mũndũ mũtongu thĩne. Niĩ ndingĩikarania na Ngai njikare ndĩ mũthĩni. Ndingĩtĩkĩra, nĩona tũtingĩkĩgĩa ndũgũ. Hallelujah. Tondũ njĩtĩkĩtie Ngai mũtongu. Ũngĩra mũndũ mũtirateithania ndũtigane nake. Ngai witũ arogocwo mũno. Nyumaga thutha Ngai mũnene, nyumaga thutha gĩtonga kĩnene.
ona wegea na uira wa Ngai uria wetĩkĩtie ni ndĩtĩkĩtie Ngai mũthĩni na ndakurire ndingĩhunjia na baithikiri na thigino guo na gatambaya kagacu nĩ thigino tinigetha gũtuĩke nĩ ndikĩrĩte wega mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ nĩwe mwene thĩ, baba nĩwe mwene indo, nĩwe mwene igũrũ, na njĩrĩtwo ndetĩkia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrĩyonagĩra indo ciothe cia thĩ njega tarĩ irĩkũ ũrenda nyonagie rĩu. Kĩndũ gĩa thĩ kĩega ti baithikiri, nĩ ngari ũkagũra ngari Margaret gatuo kagũra ngari nene gũgũkĩra, ona waikara haha guo mbere ikarigagwo nũ ũcio wĩna ngari ndereba ndaroneka wega. Amen. To twĩtĩkĩtie Ngai mũtongu na Ngai wĩna indo nyingĩ, na ndũkaiganĩre nayo tu ũgũre ya Kenya na ya Amerika, ũgaikaraga hau guo kuonekaga aya andũ makoigaga atĩrĩrĩ tondũ Margaret gatuo ndakĩrĩ mwĩrĩ mũnene na nĩkairĩtu kane ni nĩ kũhumbwo riri nĩ Ngai. Tũgĩtĩkĩtie mũthamaki ũkenja mũthingi wa nyũmba flat ya gũkomborithia ikambĩrĩria gũtarwo ta mbũri, nũ ũcio ũrakire nyũmba ĩno. Ndakwa ũngĩona mũirĩtu ũrĩa wakĩte nyũmba ĩno akĩte rumu 1 2 3 nginya ona andũ anyu makaga gwĩtĩkia makambĩrĩria gũkũdoubt. Ngai nĩ akũrute level-inĩ ĩrĩa ũrĩ, ũgĩe na ũira waku wate Ngai nĩ ekaga maũndũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ukihũrĩrwo thimũ gũthũkio meciria utigithũkanio na gĩthiro kuiga ona nĩ njũĩ najua ni nini baya na wewe wenye gũtigithũkanĩtie na mũthuri guo. Amen. Ngai witũ nĩ Ngai ũtegwĩtigĩra, to twĩtĩkĩtie Ngai wa magongona maitũ mamũkĩrwo nĩ kĩgongona kĩarie igũrũ ritũ, tũkũgitĩrwo tũmenyererwo nĩ Ngai na Ngai atũtongia ũrĩa kiugo gĩatwĩrire mũthenya wa Sunday. Kiugo no mũthĩ andũ nĩ marakomenti ũhoro wakio. Bwana asifiwe sana. Na menyaga kiugo nĩ kĩagia andũ nĩ kũringana na message. Toma ndĩko matwĩrire thĩinĩ wa Korinitho wa 2:9 atĩ na Ngai atũtongie na njĩra cia mĩthemba yo. Nũ wakwĩrire no nginya Ngai akorwo mũthĩni atĩ ũkĩhunjĩra hunjia na cati ndarũku wĩna kĩraka haha? Nũ woigire kwa Ngai gũtirĩ gatani mũthemba ũrĩa mwega? Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie tondũ nĩ Ngai njũĩ nĩ atongagia na njũĩ indo ciothe njega nĩ cia Ngai wakwa. Ũguo nĩ ngũgĩa na ũira wakwa wa maũndũ marĩa Ngai egwĩka. Onawe gĩa na ũira waku wa maũndũ marĩa Ngai egũgwĩkĩra. Rĩu nĩ tumeire bo-inĩ ya ũira wene. Ũira wene ndũgae gũkũgia, gĩa na waku. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo, nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Mwathani nĩ njiguaga aingĩ mekũrathimwo. Rĩu nĩ ndatiga kũigua. Ndakuoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Ithe witũ ndũkandige tondũ ndirĩ na hinya, na ũkanjĩkĩra hinya. Haleluya. Rĩu tũtikũigua. Rĩu nĩ kuga ona niĩ rĩ reke maigue. Ona niĩ ũndathime, ona niĩ ũndathime ona niĩ. Bwana asifiwe sana.
Nitwanyitanira andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kuigua tore bokukukuku buguiro ikaga rumwe nituhitukagira hono ni rorutani ni ndatiga kuigua mwathani ne njiguaga igime kurathimwo ndakuoya undathime na kirathimo giaku no ti kia mundu onanie undathime onanie ngena wira wakwa ndaria kirathimo iguru ria wira waku Ngai ndaria kirathimo iguru ria thuria na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi tutikuigua ngumo ya irathimo ciene tukuigua ngumo ya kirathimo giakwa mundu ekuigua ngumo ya kirathimo giake mundu ekuruta wira wa kanua gake na mawiko maria omwikire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo kuri aria mangitua matua kurugama na wira uyu na indo ciao ari ungithurana wa mure umathe marugame na wira uyu na mbeca ciao Ngai mariria riwe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Andu a Ngai tutigukiona na hwaini mahoini ndagwetirio gitiri mwega na thayo wa Ngai Ngai amenyerere na Ngai akumenyerere ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara na uru wothe wa ndamathia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai ndathima onani ndige kuigua aingi mekurathimwo. God bless you. Akihanda igana gĩitĩrĩria maguta
wathani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babyloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Wathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ni mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
Aya kanyumba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagathaĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kĩrĩa kĩhinga gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba
Rĩrĩa tũrathaitha Ngai, tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ